Ni Mwaki uria ututhukire na kurirĩmbũka na njĩra nene mathaa ma miaraho kuria ndogo yonekanire kuma wabici iria cirigicĩirie bengi ĩno. Ofici itu ciriganĩtie na Barclays Bank. Gukoretwo ndaingĩra ofici kĩndũ 30 minutes ciguthirĩte, no ndĩ kũu thĩinĩ ndaigua mũnungo wa ta kĩndũ kĩrahĩa. Ndauma nja kũrora nĩkĩ, ndakora mwena wa riko wa Barclays nĩguo we mwena witũ wa kĩanda. Ndakora nĩ ndogo ĩrauma na mwena wa wariko. Ndauma nja ndahũrĩra andũ a wendi mwega na thima moto yoka. Maabithaa a thima Mwaki ya kaunti ya Murang'a mekinyitie gũkũ na kũhũrana naguo utanatherema muno makiria ma mathaa matatu. Twa receive running call ya G4S magitwira Barclays ni kurahia na twa respond twakora gutiuma access ya kuingira thiini, no ni twageria njira ciothe na ni kumwe kwa hingũrwo na twaingira na tuona mwaki kuria uma na ni twarikia kuhoria mwaki. Kuringana na maabithaa uthuthuria DCI gicigo kiu, kihumo kia mwaki ucio gitioikaine, ona gutwika marauga gutire mbeca ciheire kana ciaiywo hindi ya mwaki ucio. We are not suspecting any foul play. We are taking it to be a kind of electric fault, but that is subject to confirmation with the power people. We are going to call them so that they can confirm the same. You know, this is a financial institution. The safes and where money is kept, it is intact. It has not been affected, and nobody has been injured so far. Mwaki uyu ukite riria maabithaa borithi marekereirie andu 5 aria maranyitĩtwo muthenya wa ira hakuhi na imwe ya mashini ya ATM ya Kenya Cinema magikuruhanio na wici wa mashini cia ATM cia bengi ya Barclays kuria kurairwo ciringi milioni 3 na gukinyia ciringi milioni 14.5 mbeca iria cirairwo ATM inya cia bengi iyo. Mwaki uyu na wici uyu ciumbikite ciuria nyingi cia niki kirathie na mbere thiini wa bengi iyo thutha wa gukorwo na mitino iria icitwarite hathara nene thiini wa thiku nini. Ngiribotera Inooro TV, gitagwo muitiriri wa Wangari.